Wata mutugo wa mwambĩrĩrio wa mwaka thirikari cia kaunti nĩ cikoragwo cikĩgatithia ũcelo licenses kana marũa ma biacara nĩguo kũvota kũvanga mĩtaratara ya gũcania goti. Na tũkĩririkanaga mwaka mũthiru biacara nyingĩ nĩ ciravaraganĩte kumana na mũtuthũko wa COVID-19. Wacani wa kana ũvecani wa marũa ino cia biacara no ũrathiĩ na mbere. Na nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na mũruti biacara ũmwe gũkũ kaunti ya Embu ambere ũrĩa ũvecani wa licenses thĩinĩ wa kaunti ya Embu ũrathiĩ na mbere. No twambĩrĩrie rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa na urutaga biacara rĩkũ? Nimbetagwo Cyrus Gacũra na ndutaga rwa biacara cia thitima. No twĩre ũvecani wa licenses ũratwarithio atĩa na mbere? Ũvecani wa license mũno mũndũ agĩũka akithia clean ya license ĩrĩa ya mwaka mũthiru wakwa ndwena ndora mũrĩvu mwaka mũthiru ona mwaka ũkĩrĩvo ingĩ ũkorwo rĩvĩte maita maĩrĩ ma mwaka mũthiru na mwaka ũyũ. Na weta mũruti biacara no votete gũceruvithia license yaku ya biacara? Ni ndivocete ndo ndina mbia na ndo kuma mwaka mũthiru ndo mũrimũ ũcio wa COVID-19 na biacara ndo cia thiru muno koguo na mwaka ndi mũrutu ndi mũrĩ ceruvio license yakwa. Na kwa mũviano mavitha a thirikari ya county mangĩũka kũvinga biacara yaku ndo ĩ mũgatu license, urona mũtũrĩre waku na biacara yaku ĩngĩvutwo atĩa? Nĩngĩvutwo ngĩkorwo nĩ thĩna kabisa ona kuona ngona thĩna cia kũrĩva tarĩu nĩ andũ mbere ya mweri wa kana niguo mvangite wana magĩũka rĩu nĩ amera in case magĩũka mamve kinya mweri wa kana ngoro monete mbia cia gwĩkatia cia kũrĩva. Ũrĩa tũreka nĩ kũmera tũramera mamenye andũ kwĩna COVID na nĩ president nĩ extended curfew time nginya mweri wa gatatũ na nĩ kuonania biacara gũtirĩ biacara ĩrathiĩ na ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo tukomera turamera mambe macoke thĩinĩ wa Finance Bill Act ya mahĩtũkirie marore ũrĩa mahĩtũkirie na mbeca iria mahĩtũkirie mone nĩ nyingĩ na tucoke tumere tukomera turamoria handũ ha mecirie kũrogota mbeca iria marenda nyingĩ about $1 billion cia county kũrĩ andũ few manyihie license ma attract andũ aingĩ scoop ya andũ aingĩ nigetha mũndũ arĩhe tũnini tũhote kũhingũra biacara nyingĩ na andũ othe marihote kũrĩha license marĩ aingĩ. No rĩu andũ arĩa marahota kũrĩha license ni very few na thirikari irenda mbeca nyingĩ. Marore capacity ya mũthũkũmĩre wa mũndũ wa biacara igana atĩa nigetha ahote kũrĩha kiwango kĩrĩa angĩhota nĩguo nĩ hau nĩho tũrauga magerie kũ promote business na kũnyihia na kũnyihiria andũ cess nigetha mahote kũrĩha marĩ aingĩ na biacara yoneke. Otherwise tũngĩthiĩ ũguo no tugire county handũ ha kũ promote business nĩ kũhinyĩrĩria. Nĩ thĩna ĩrĩkũ ingĩ ĩramũrigĩrĩria mwĩtaruti biacara kũrĩva licenses kavinda karĩa kavatie? Hĩndĩ andũ mataraspendi mbeca nĩ kuonania biacara ciĩthĩ na ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nene mũno. Rĩu nĩ mwĩvoko wa aruti biacara angĩkorwo thirikari ya kaunti ya Embu nĩ kũvota kũmathikĩrĩria nĩ mekũvota kũrĩva marũa kana mekũvota kũrĩvĩra licenses gũgĩkinyagia mweri wa kana. Ngĩgũcokia ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia studio ciatũ cia Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Embu, nĩ mbetagwo Peter Mungai.